Nindakweithia murata na muthikiriria wa Rega Roma na mwathani Ogocio ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya Rwega rwa Mana. Ngai no athiite na mbere gututongoria, guoko gwake no athiite na mbere gukuguria iguru rigie miturire itu. Ni murithi wa ng'ondu ciake, ni atutongoretie ni ithuaya kiumia kia mwisho wa mweri wa Oktoba mwaka wa 2024. Ngai ndari anogio ni ithui, no athiite na mbere gutukua, no athiite na mbere guturwirira, na ni tuonete wega wake no tugi wake itutwarithia, na no tuge ta Samueli uria augire hau niho Ngai witu atukinyia. Ebenezari, hau niho Ngai witu atukinyia. Tondu ndiramenya nonete Ngai agigukua amwe tutikoretwo turi ahuthu, no Ngai ndari aranogio ni ithui, no atukuite, no aturwiriire, no atuhotanire, na tha ciake no tugi wake igatukinya hau twakinya. Ngai witu agirogocwo. Tuguthie na mbere na uhoro uria tukoretwo tukiruta wigie wohaniri iria Ngai atuhete. Kiumia kiu githirite ni tuonire uma wa kuoherwo, assurance ya salvation. Ndukanareke ngoma agukuithie murigo wa condemnation, kuiguaga toitaiganiire kana totakinyanĩire. Nduri hindi ukarugama mbere ya Ngai ucirithio ni undu wa mehia maria werithire na ni undu wa mehia maria Ngai akuoheire. Ngai akuohera ni ariganagirwo, gutiri ibuku rikoragwo ho ati kwina record Ngai akahumburia ya maundu maria wekire angikorwo ni wamwirire. Ni tuonire last week ati record cia maguru maitu me mothe Ngai ni gutharia atharagia, agaturaihaniriria na mehia maitu turia ithuiro na irathiro iraihaniriirie, na to uguo mehia maitu akariganirwo nimo ndari hindi agacoka kumaririkana. Uguo my brother na my sister, gia na assurance ati nduri hindi ukarugama mbere ya Ngai ucirithio ni undu wa mahitia maria mothe wanehia na maria mwathani Jesu akuoheire na ni wiririte. Kiumia kidenda turore ngerekano twinacio thiini wa maandiko ma Ngai, mandu mehitie na Ngai akimohera, na ni kuri na ngerekano nyingi uguo tugukorwo tukirora o nini cia andu mari na mahitia no Ngai akimaiguira tha na akimohera. Na ndenda twambirie rugano rwa Musa. Ni kuri hindi Ngai aria akaritio ni ciana cia Israeli na akiuga aya ni ngomanina, aya ni ngumeheria mathire biu, nake Musa akimuthaitha. Ngithomi ibuku ria Thama 32 kuma mũraini wa 9 maandĩko marauga atiriri, Jehova akĩra Musa atiri, ni nyonete andu aya ni andu momitie ngingo, riu tigana na niĩ nigetha marakara makwa marirĩmbũke, nigetha ndimanine, nĩngũcoka ngũtue rũrĩrĩ rũnene. No Musa agĩthaitha Jehova Ngai wake akĩmwĩra atiri, we Jehova, ũngĩcinwo nĩ marakara ũkĩrĩre andũ aya aku nĩkĩ? O arĩa warutire kuma bũrũri wa Misiri na guoko gwaku kũrĩ ũhoti, na ũkĩmaruta kuo na hinya mũnene. Nĩkĩ kĩngĩtũma andũ a Misiri moige atĩrĩrĩ, amarutire bũrũri wa Misiri arĩ na muoroto wa kũmeka ũũru, amoragĩre irĩma-inĩ na amanine mathire gũkũ thĩ? Tiga kũrakara mũno, wĩricũkwo ndũkarehere andũ aya aku mwanangĩko. Ririkana ndungata ciaku Ibrahimu na Isaka na Israeli, aria we wehitire kuri o na mwihitwo ukigwetaga ukiuga atiri, ningatuma njiaro ciaku cingĩheta njata cia matu-inĩ, na ningahe njiaro ciaku bũrũri ũyũ wothe ũrĩa ndamerĩire, naguo ũgatuĩka igai rĩao nginya tene. Hĩndĩ ĩyo Jehova akĩricũkwo na ndaigana kũrehere andũ acio ake mwanangĩko ũrĩa oigĩte ati nĩekũmarehere. Haha nĩ handũ Ngai akinyĩte na akauga nĩekũnina Aisiraeli. Makoretwo mathondeka mũhianano wa ngũrudi ihana gacaũ, makatuĩka a kũmĩthathaiya na makĩrakaria Ngai mũno. Ngai agĩkinya handũ akĩra Musa, andũ aya nĩngũmanina ndĩmeherie, we nĩngũgũtua rũrĩrĩ, nĩngũgũthondeka we na andũ na njiaro ciaku rĩ, ndĩmatue rũrĩrĩ. No Musa agĩthaitha Ngai. Ngai arakarĩte ũguo, Musa akĩrũgama mwanya-inĩ agĩthaitha Ngai, akĩra Ngai, riganĩrwo nĩ marakara maku, iguĩra andũ aya tha, uririkane mwĩhĩtwa ũrĩa wanehĩta, uririkane maandĩko maku matheru marĩa warĩkanĩire na Ibrahimu, Isaka na Jakubu, no tuĩke wa kũmohera. Na maandĩko ma Ngai matwĩra nake Ngai akĩricũkwo na ndaigana kũmeka ũũru. My brother na my sister, ĩyo nĩ example ya andũ maturĩirwo kũragwo na kũninwo, no hakĩgĩa na mũndũ warũgamire in the gap agĩthaitha Ngai, na Ngai akĩigua mahoya make
akimwohera. Niki kingituma wicirie ati ungirugama on the gap ni undu wa ki, ni undu wa ni undu wa family yaku, ni undu wa bururi waku, ni undu wa arata aku, ni undu wa kanitha waku, Ngai ndangikuigua. Angikorwo Ngai ni aiguire Musa ri, onawe ni egukuigua. Ngai ni ohagira. Iyo ni ngerekano ya wohaniri turona kuma maandiko-ini. Na Ngai angikorwo ni ohire Israeli, onawe my brother na my sister, Ngai no egukuohera. Ngai akurathime, reke tuohe hamwe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na guturuta na waturirikania wikagira mehia. Ni wohire Israeli ni undu wa mekire, ona angikorwo ni mehitie muno na makahoya muhianano, ni wa maiguirire tha riria Musa aguthaithire, no kiaga kumaherithia uria watuite ni ukumaherithia. Igwira my brother na my sister aria mangikorwo magikukaira hihi ni undu wa andu a family yao, ni undu wao ene, maundu ma miturire yao, ona kana ni undu wa bururi, ona kana maundu mamegie, utuike wa kwiricukwo uriganirwo ni marakara maku, no tuike wa kumeka wega. Ni ndamarathima na ndamanena moko-ini maku tukirikia mweri wa Oktoba, tuteithie kurikia turi na hinya, tutongoretio na tuhotanirio ni Ngai witu. Nitwagutena ni twagucokeria ngatho thina wa Kristo Jesu, tohoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho na ndakena mundu akugunyitana hamwe nani. Thengi ndu wa comment ciaku, ona gucia message ino ituike kirathimo hari mundu ungi. Ngai agwike wega na gutuge asanti sana. Rathimo ni Ngai na ni thengi muno ndu wa time yaku. Asante. Thank you.